ya Inoro TV. Mwiroreri huyo tumaga tuikare haha. Imagine uturoragira ugatuma turiho. Can you imagine that? Kogo wenu mdosi witu number 1. Asha mdosi witu number 1 ni mwathani. Ndetigo gai. Ndoge tubane oi ugakorwa wa Dr. SK and our mother Mrs. Vice Chair. Then oi after that nigogoka directors after that our boyini magashierwa Dr. Shege moke na gukorwo na session teno. Then oi kwina mwiroreri. So kogo mwiroreri is one of our bosses. Kogo tuga ushokeria gatho ni ndu wa gukorwo wi hau na tugukorwo wi hau ngenaga muno tondu o muthenya thiagaga kundu turacemania na inyui either thoko-ini supermarket shukuru tugitwara ciana yani kundu guothe tondu tutikihota kwihitho na ithuĩ twina miturire ya oro muthenya na ni muheaga mawira matiganite ni munjiraga maundu matiganite ona feedback ya nyuma rigitari tuheagwo biũ kogo Dr. Shege no ngihitiria mũrwaru no twiragwo na weka arwaru wega ni twiragwo so ni tukenaga ni tondu uria mutwitikitie na gutuhe feedback yo na ni tukenaga turarora uhoro wigie soft tissues injuries. Dr. Shege Mwangi anjira ati tugucita nguraro cia nyama huthu iria ikunikaga mahindi soft tissues injuries ati nguraro cia nyama huthu iria ikunikite mahindi icio nicio tugukorwo tukirora so ndukigeithike ndageithika ni ngatho Kenai Center no turathie na mbere mwathani no twikite maundu mega ni nyonaga arwaru makinyaga lift-ine na riu koguo ri ningi kuhoera uria ndakuhoera haha Ngai akoramirie mihaka ta Jabezu amina rimwe ni tuhoyaga no tutimenyaga the practicals of the prayers that we pray raturera Ngai twaramirie mihaka ta Jabezu andu meciragia riu ni mugunda waku ukinye haria ucoke ni ibaigatwo apana wararamirio mihaka ni toguo riu Kenai Center hari orire tondu ndi mwira ni ndehete my mom mwira ri nderirie ri rarero ni uradigitira my mom no rathimwo yes okay koguo Ngai akwararamirie mihaka niguo ndirutaga wira mwega wa mbui na ona arwaru na eroreria itu no matuheaga feedback na ithuothe tukauga rathimwo amen na ona wararamirio mihaka amen and all glory to God amen. Actually tukwambia kesi yo ndironire tondu watwira turaririria tissues iria ihumbiritwo kana nyama iria ihumbiritwo ni mahindi niguo my first question was ona haria arapasukite hatironekana how comes skull nirahingukite ikahota kuruta undu urona nanja kindu kia mbere ndiroririe ciũria ta ithano atago number 1 the impact of the injury then kugigakinya skull kuringana na uria Dr. Anyoike neuro atwiraga ri it must be a very big impact tobo kaumaja kana nyama iria cirumite ndiwe kana ni tobo na tondu bado ni njui ni uthomire tondu macio no mahindi nginya ma mutweri can we call those soft tissue injuries na mundu cio wa gatatu ciũria iria ndireyurire ithano no cio ngwenda gukuria arahotaga still kwaria atia tondu I know brain is very sensitive ka injury kanini no kage kuoneka hindi yo but some years later I'm a witness, don't ask me how ukoraga impact yo mwana no akorwa guthirwo miaka mingi impact muramiona after 9 years or 10 years yeah ni possible na ni tondu turariria uhoro wa soft tissue injuries kiuria kiu giaku ni very applicable na tabarĩra ya muthenya wa umuthi ni tondu mahindi uria Ngai atumbite ihindi riothe rikoragwo ririgiceirio ni kindu gitagwo soft tissues soft tissues ni ikoragwo ari nyama ni hari muscles nyama nicio twitaga muscles na nikio gukora ihindi oro riothe rikoragwo ri thiini wa bahasha ya nyama atire handu mwiri wa mundu ungirora wone ihindi ri exposed kana ihindi rikihihia rikihihia nanja na nikio turoga ri tukeri uhoro wa injury ya nyama ici koragwo irigiceirie mahindi ni hakoragwo na nyama ni hakoragwo na ruwa ni ruwa rwitagwo skin na ni hakoragwo na maguta metagwo subcutaneous tissue kana subcutaneous fat layer riu na hindi ria mundu ucio araguthirwo mutwe ri wa mbere ni harari na impact nene iria iraguthire
iragutha ngothi ngothi iratumuka ngothi ni ikoragwo na mikiha mingi na ngothi ikoragwo igayanitio thiini wa layers ngurani ngothi ya mundu ni ikoragwo na generally na layers igiri hari raitagwo epidermis na hari raitagwo dermis epidermis ni no iri iguru biu iri rutaga kindu kiria gitagwo cuticle na no ikoragwo na njuiri na njuiri ntukiwe ni ikoragwo igiteithiriria uhoro wa gukul kana kuiga temperature cia mwiri cirio ciagirirwo na uhoro wa guteithiriria gucunga giko nigetha ngothi ndikae kugia na giko riu hindi iria nayo mikiha ya thakame ni yumaga hau dermis-ini guka nginya epidermis na nikio wona hindi iria ngothi ya guthwo ni yuraga thakame ni tondu ngothi ni kiga ki muoyo ni kiga kina mikiha ya thakame riu hindi iria mundu ucio uronire araguthirwo ri ngothi ni iraguthirwo na riyo wengi ndauga yetagwo subcutaneous tissue iraguthwo iyo ya maguta na ciarikia kuguthwo thi wa hau ni kindu gitagwo the skull ihindi riri ria mutwe na kuringana na impact ihindi ria mutwe no riguthwo na riunike na ringiguthwo na riunike kana riberegecuke ri no ribegerecuke na bado tombo ukorwo no mwega tombo niguo twitaga brain ni tondu wa riri tombo ni ukoragwo urigiceirio ni nguo kana itame ithatu ikoragwo na hinya muno very tough layers cietagwo pia arachnoid na dura mater ngothi ithatu riu tukwiro ate cokera tukwiro moro riu rurimi riu ri ni pia arachnoid na dura mater arachnoid no ndahota kugweta arachnoid etie giteretwo na ni hari na pia mater tamisperes na ni hari na dura at least dura ni roka we pia iraspero atia PIA only ogwo tu ogwo ri na njira huthu ni tuhuthirie mu iroreri wa kibindi ri tombo ni ukoragwo urigiceirio na hama hinya muno ni tombo ni kindu kimwe Ngai akoragwo ombite mundu gikimenyererwo muno ogwo no uguthwo na ihindi riunike no tombo bado ukorwo no umenyereirwo ni nguo iyo na kana gitame kiu na gikaga gutaruka no riu gitame kiu gikorwo gititarukite mundu ucio no akorwo bado no eiguite no arahota kwaria no arahota kumenya kuria ri na ni arahota kumenya mathaa ni thaa cigana no angikorwo tombo ni muguthe thiini na tombo no guthwo na njira nyingi wa mbere ni guthukathukwo ukorwo no wathukathukwo muno iyo ni tutaga concussion guthukathukwo muno gwa tombo ni tutaga concussion ukorwo ni wa guthwo na wa thieta wa hana waikio mwena umwe mikiha ya thakame ya taruka iyo ni tagwo niyo twitaga intracranial hemorrhage kura thakame thiini wa cranium na cranium twakiuga ni ihindi riu ria mutwe na thakame no ikorwo imithemba mingi no ikorwo subdural hemorrhage no ikorwo subarachnoid hemorrhage ogwo riu ogwo kuringana na murire wa thakame ri no mundu no atuike na no korwo ni ahota ni erigwo kana korwo ni agia na confusion undu ungi riu mundu angihota ninge korwo mundu ni aguthwo muno na hakorwo hena iria twitaga vital centers vital center ni kuga area iria cie thiini wa hakiri iria itumaga mundu ahihie iria itumaga ikontrolaga ngoro icio ni ciitagwo vital centers na igikorwo ni cia guthwo ri nikio kora mundu ndarahota gwika maundu macio no wakora mundu tocio ni atutiga na ihenya no ru tugicokerera topic ino itu ri mundu uyu no aguthwo na kiongo giake ngothi kana ruwa rwa kiongo ruguthwo na ruwa tugire ni soft tissue na ruwa tuga ni rukorwo na mikiha ya thakame no ure thakame nyingi muno undu ukubidi gwikirwo thakame no ngia gutangikirwo na ihenya ri scalp ni kiga kimwe kana ni ngothi imwe thiini wa mwiri wa mundu ire ikorwo na mikiha mingi muno ya thakame uguo no ure thakame na ure thakame nginya ithire mwiri uthie thiini wa state ira tutaga shock uguo kiuria kiu ni nguona ta ndagicokia ni kirokira thiini wa topic na ni kirokira thiini wa topic ino na ni very applicable tando kiu ni muscles na ngothi iria irigiceirie ihindi ria mutwe is that safe uria marahutagia tari tondu ona ndirarageragia kurora atiriri haria hafathukite ni hadirahona but ni urona
uria icireta ni cireta pio na dura uria cirokite ciumirite thini wa very thin space but ni ciumirite shika expand shikaraiha so marageria gucicokanĩria nĩ wetagwo brain herniation. Herniation nĩ kuga kĩndũ kĩracomoka ĩndo kĩiguaga andũ na hihi wanagia na ndagĩtarĩ ya nda hihi magoka magakwĩra ũhoro wa hernia rĩu nayo nĩ kũgĩkĩrĩ kĩndũ hernia twĩraga disc herniation na disc herniation ona nĩ wega nĩ kũndirikania hau ona disc herniation ũguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩ na dura ĩyo bado ĩrĩo intact rĩ tombo no ũcomoke no hane tarĩ gakũmbĩrĩra tarĩ gatuma gacomoka na nĩkĩo kurigiriria kindu gitagwo brain strangulation. Strangulation ni gukora ni yategwo thiini wa kamwanya kanini nikio rona hihi ni maroyaga ringi goes a sterile goes kindu sterile na muno kindu wet kina normal saline makaigerera handu makageria gwika atia gucokia nginya no mara sprayaga iguru like not like really spraying but aguitiriria most like kira sprayagwo ni dawa ya kugandia hau ni hari dawa cia kugandia ni mithemba mingi ni kuri dawa ya kugandia unginyua ni kuri dawa ya kugandia ungithecwo na ni kuri dawa ya kugandia ungihuhiririo na handu hatuike numb kana hagande na nigetha mahote muiria mwirwaru ucio akinyite thieta ri nigetha agithie athondekwo wega ni ndagitari surgeon uri uguthie guthondeka na kuripia ihindi riu ri no agandio hau nigetha brain yo icokio na ikunekwo nigetha itige gutuika open uguo riu undu ucio ni undu wa bata muno uhore ukumenyerera soft tissue ona hindi tukerio na mahindi maya mangi ma mwiri mahindi maya ta maguru mahindi ma kiero hindi iria soft tissue ciatuika ni cia gurara ucio ni undu wagirwo gukorwo ugitungatirwo na ihenya muno ni tondu wa kugiriria maundu macio turauga matatu undu wa mbere ni atiriri soft tissue kana wagia na nguraro kindu kia mbere ni ati mundu ni uraga thakame ni tondu riu nguraro yo kana muscles icio ciina mikiha ya thakame ruaro rwina mikiha ya thakame uguo mundu no aure thakame na ure thakame kwa wingi taru hindi ria kiero ri na ungingitikiria no ndirio eri nirio riri hindi ria kiero ni rikoragwo ririgiceirio ni muscles ngurani na hindi ria kiero ni rimwe ria rikorwo na muscles nyingi biu thiini wa mwiri wa mundu na nikio ihindi ria kiero nigetha ihindi ria kiero riunike no nginya hakorwo hatumikite hinya muingi muno ni tondu muscles ici na nicio tureta soft tissues ni cia busobaga shock ni cia busobaga shock oguo muiria hinya uria waku na ihindi ukinyirira ihindi ri wamba gukinyirira muscles oguo ngikona mundu na ihindi ria kiero riuniku na ndakwire riretagwo fima thank you very much we muruto mwega ungikona fima yunikite menya mundu ucio ni arari na high energy trauma kana kiria hinya uria uratumire ihindi riunike ni hinya muingi na nikio ona takana kana ungiona ngagirehwo kana kanini kaunikite ihindi ria kiero undu ucio ni tutwiragia muno ni tondu ihindi ria mwana ria kiero ritiunikaga oro uguo no nginya tutwirie kana ni child abuse mwana ucio akorwo ni aranyarirwo ukorwo ni mundu urageria kuna ihindi ria ni tondu ihindi ria mwana ria kiero ni hinya muno kunika ni tondu wa soft tissue envelope uguo uria mundu munini noguo soft tissue koragwo inene no uria mundu arathia kurite ri noguo soft tissue thia gikite nikio ciana cihonaga mathina mahindi na ihenya gukira andu agima niguo na ni tondu wa riri hena soft tissue iria koragwo irigiceirie ihindi itagwo periosteum peri ni kuga iguru osteum ni ihindi ukigwa osteo ni urauga ni ihindi nayo peri ni iguru wa ihindi oguo hindi iria gakuo kau getagwo periosteum he mwana ri gakoragwo ge gatungu muno kana go a thick layer of soft tissue na nikio oguo woria ihindi ria mwana ihonaga na ihenya muno ngukira ria mundu mugima ni tondu mundu mugima nako ka periosteum kau ri gathiaga kahijite na nikio gakora ri mundu mukuru ihindi kuhonia ni hakoragwo ni hoyaga kahinda gukira mundu munini ni tondu wa soft tissue envelope
periosteum ruka ugati kuriganira periosteum good ati niko karigiceirie ihindi nigetha ritigakinyirwo ni uhoro igi shock na kana hinjari oro yothe kuhanika so ni twarora hau ndagitari tutano mahare hari kiongo tondu ntwambiriria fiu na kiuria kiu na ndigwiciragia guturehera uhoro mwega uguo tondu nona twathoma oro ndagika na kiuria kiu ni murwaru ndona riu tondu ni njui no hutanagia na mahindi ma mutwe skull teo ya mutwe tondu ni irafujikite kana ikafujika kana tondu nginya mwiroreri na korwo handu hitaringi mundu agite accident kana kagia na trauma kana kagutho nginya ore mafundi mo magaiguru makagwa ngorofa kana mwana kagwa ngorofai ihinde ria tombo kana ihinde ria mutwe ni ricokanaga na rikanyitana pio even after surgery na nginyagia mahindi maya mangi na maria tugucoke wona twacoka thiini wa gicunje gia kaigana gia keri koguo ndugathi haraya Sasa ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na View Sasa Mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na pesa taslim. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka flyover kuelekea Njambini, Injinia, Mawingu, Miharati, Wajohi hadi Olkalau. Tarehe 16 itakuwa ni zamu ya Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wajiko, Kanga, Mutengera, Karandi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na kumalizia shughuli Oljabet. Tarehe 17 itakuwa ni zamu ya Mairinya, Wakongo, Teragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, Naromoro, Nanyuki, Chaka na kufunga kazi Mwega. Na tarehe 18 itakuwa ni shughuli pefu Nyeri, Karatina, Kianga, Kagumo, Kerogoya, Kutuz, Kagio, Ngoruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama. Watangazaji wako Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karwebo Mokorino, Jonato Gikonyore na Kamiti wa Etau watakuwepo. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na View Sasa Mashinani na Inoro FM. Oko niko. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. O rugano rukoragwo ruri rwa mwanya na o thabari nĩ bata wayo. Nĩyo theme ya mwaka uyu mweri-inĩ wa kũmenyithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo. Oya kanya gaka ka mweri wa 10 ũthũrimo mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩa ũrathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Tukira kugura migondo muthe kana mugutereka gya goro goko gwetagwo Juja Farm na kwina migonda ina teri munoru muno barabara nayo nĩ rami kuma Juja nginya haria center. Fahari Homes makureheire buroti cina title deeds na thogora wa 499. Eni uguo niguo kori no tukurehe goko Juja Farm muthenya o wothe uria ungienda na tugucukirikiria o gethe giko nakio. Site visit ni free of charge. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Nevers Building, third floor, office number 27. Harambe Aito! Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji.
Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Uge waku. Oyo ne uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makĩitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Tũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Welcome back to Dr. Shege Mwangi kuma Korogwo mwena wa Kenai Center Korogwo mwena wa Thika harĩa Maisha High School Thika Town na no akoragwo kũrĩa Sikijabi Hospital na bado no akoragwo ku Thika Level 5 Hospital na kukungi ni kuingi aya rĩu tũgĩcoka tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ soft tissues injuries na mũno makĩria ndagĩtarĩ aturate nĩ nyama iria ihumbĩrĩte mahĩndĩ tuma harĩa harĩ ihĩndĩ rĩa mũtwe na maya mothe no tũrĩhutia rĩu ndagĩtarĩ na twamũria kĩũria atĩrĩrĩ mũndũ wa gũthwo brain ihĩndĩ rĩa mũtwe yunĩke ũguo nĩ rĩcokanaga rĩgatumana piũ nĩ ihĩndĩ rĩu rĩathondekwo nĩ rĩcokaga rĩgacokana as a matter of fact hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ angĩkorwo rĩngĩ ena ta tumor thĩinĩ wa hakiri kana thĩinĩ wa tombo kana thakame thĩinĩ wa tombo ihĩndĩ nĩ gũthiĩ tũthiaga tũgatũra handũ kana tũgatũra karima yo nĩtagwo barhole karima nĩgetha tũhote gũkinyĩrĩra thakame yo turenda kuruta ta hindi ria tore murwaru ena bleeding etagwo subdural hematoma ithurakirigana tugiraria ici cia hakiri ni hari ira igwetagwo dural ni pia ndegiriganira na dural na arachnoid okay arachnoid riu agikorwo hena thakame ithi wa dural yo netagwo subdural hematoma riu hindi ria turaruta thakame yo ri ni tuturaga karima getagwo barhole no agikorwo bleeding yo ni nene muno ri kana akorwo ni turenda kuruta thĩinĩ wa brain ri nĩtũtaga kĩndũ gĩtagwo craniotomy rĩu craniotomy rĩu nĩ gwatura ihĩndĩ handũ hanene craniotomy rĩu ihĩndĩ rĩgatũrwo handũ hanene no nĩtũcokaga tũkarĩcokania nĩrĩcokaga rĩgacokio na rĩkahona ũguo ihĩndĩ rĩa mũtwe no rĩhonaga bata nĩ rĩcokanio ũrĩa rĩagĩrĩire no kĩndũ kĩrĩa ingĩenda tũmenye atĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene mũno thĩinĩ wa mũtwe hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũthwo na ihĩndĩ rĩa mũtwe rĩaunĩka kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno na ti hĩndĩ kunĩka nĩ problem ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ ũrĩa ũkoragwo affectete brain kana ũrĩa affectete tombo nĩ wĩtĩkire thakame nĩ tureta hemorrhage tombo nĩ ũthukathukirio nĩguo tureta concussion tombo kana contusion na tombo rĩ nĩ wĩimbire nĩguo turauga cerebral edema maũndũ ta macio nĩ ma-affectaga tombo no kaimba na waimba rĩ rĩu nĩguo ũkora center ta iria ikoragwo ciĩ vital cia gũcontrol vital organs ta cia gũtũma ũhihie cia gũtũma ngoro ĩhũre igatuĩka nĩ ciatuĩka affected na nĩkĩo rĩu ũgakora mũndũ ũcio nĩ agĩa na thĩna mũnene ũguo mũndũ hĩndĩ ĩrĩa agĩa na skull fracture kana nginya akorwo muno ũndũ ũgũtwarwo hiyo na ICU acoke ahũrwo mbica ya CT scan nĩgetha tuone tombo ũrĩa ũtariĩ nĩ tondũ envelope ya tombo nĩ ngothi subcutaneous layer tucoke tuone layer ici ithatũ tũratinda haha tũkĩgweta tucoke
tuge nigetha tugikinyirire tombo na puya na pia na dura good riu Dr. Shege ni twarora mutwe tuikuruke ni tugire thina omwe hindi ria mundu agia na ngurero na ngurero no ikorwo ya mithemba mingi tondu riu mundu no aguthwo ringi hino agia mutino wa barabara kana hihi no agwa kuma handu iguru kana hiyo na ringi mundu ni etema na no ngumraro no yume hiyo ona gwitema na kahiu kana gutema ona banga kana ona hiyo na gukiguthwo rithathi kuguru by the way tondu riu hindi rithathi ikugera ki soft tissues ini riu ta hindi iri ya maandamano yes right sinaga kuririkania yes riu ni hakorwo na maundu na mogwati matatu mogwati matatu wa mbere njugire ni kura thakame ni tondu hemorrhage ni tondu soft tissues kana muscles ici irigicĩirie mahĩndĩ rĩ ni ikoragwo na mĩkiha ya thakame na mĩkiha ya thakame ĩno ni ikoragwo ya bata tondu niyo irehaga irio niyo irehaga rĩera rĩrĩa itheru ona nginya harĩ ihĩndĩ ũguo ihĩndĩ mĩkiha ya thakame ya mahĩndĩ rĩ icomokaga mahĩndĩ-inĩ yogoka ikanyitana na muscles na mĩkiha niyo ĩtagwo nutrient arteries rĩu mĩkiha ĩyo rĩ yauma mahĩndĩ-inĩ ikagera kagothi iguru kana tukuga getagwo periosteum igoka nyama-inĩ ũguo ihĩndĩ rĩrĩaga irio kumako kuma muscles-inĩ kugerera mĩkiha-inĩ ya thakame ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na nguraro ya soft tissue ya ihĩndĩ ona rĩo nĩ rĩaga gĩa kũrĩa ihĩndĩ ona rĩo nĩ rĩaga rĩera rĩrĩa itheru na icio noguo nĩguo rĩu tugaga this is an open fracture na open fracture tugaga nĩ emergency thĩinĩ wa orthopedics ũguo wa mbere nĩ kura thakame wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo infection nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngothi yaku intact wa boy niyo igiragĩrĩria bacteria cikinyirire na kũu thĩinĩ cikinyirire ihĩndĩ-inĩ cikinyirire mahuri cikinyirire cartilage cikinyirire marũngo-inĩ nĩ tondũ ĩyo nĩyo bahasha ĩrĩa ĩrigĩrĩirie ciĩga ciaku cia na kũu thĩinĩ kumana na rĩera rĩa kawaida nĩ tondũ rĩera rĩa kawaida rĩ tũrahihia ũguo rĩ nĩma nĩ rĩera itheru no rĩna bacteria nyingĩ mũno na bacteria ici rĩ kĩrĩa kĩratũma ciage gũkinyĩra ihĩndĩ-inĩ nĩ tondũ wĩna ngothi wĩna rũa nĩ tondũ rungu rwa rũa ningĩ rĩ wĩna muscles na rungu rwa muscles rĩ wĩna periosteum subcutaneous tissue exactly immediately thĩ wa ngothi thĩ wa rũa rĩ hau nĩho hakoragwo na subcutaneous fat nĩ ũtarona ũngĩtema tarwo kĩngĩka operation ndatema kĩndũ kĩa mbere ndemaga nĩ kĩndũ gĩtagwo epidermis ndatema dermis kahiũ ga kerĩ ngageraria thĩinĩ wa dermis ngatema dermis na hau nĩho ngũkora mĩkiha mĩingĩ mũno ya thakame na no ngakora nginya nerves na no nginya ngorwo ngĩmenya ũrĩa ndĩreka nĩgetha ndigateme mĩkiha ya thakame na ndigateme nerves ndarĩkia gũtema hau rĩ ngũkora fat iyo nĩyo ĩtagwo subcutaneous fat ĩkoragwo ya yellow ngathiĩ hau nao maguta macio ngamaiga gathondeka gacera ũguo tondũ ndĩramenya target harĩa ndĩrenda gũkinya na rĩu ndagĩtarĩ ũrauga tarĩ kaũndũ very simple ndamenya ũrĩa mami witũ arakae nĩ ruo ndagĩtarĩ nĩ ndĩrona ruo ta rũu tiga gũthaka na mwĩrĩ everything is a blessing yani tiga especially hĩndĩ nĩ njũĩ part ciothe cia mwĩrĩ ciruo but ihĩndĩ nĩguo rĩu ũgakora rĩu maũndũ macio matatũ ũhoro wa soft tissue gũkorwo wĩna thakame na thakame ĩyo nĩyo tauga nĩyo ĩheaga ihĩndĩ irio na maũndũ macio twa explain ũndũ wa kerĩ tauga nĩ kũgirĩrĩria infection kũgirĩrĩria infection na ũndũ wa gatatũ rĩ twakio nĩ ũhoro wa gũkorwo wĩna mbasha ya gwĩka cushioning kana protection ya ciĩga ciria ciĩ hau thĩinĩ koguo itĩ cia itĩ-inĩ cushion cia itĩ nĩ tondũ wa kũrigĩrĩria ndũkahinywo nyama nĩ tondũ ta rĩu wambũi nĩwona ta rĩu rĩngĩ akorwo nĩ ta ihĩndĩ rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩa pelvis kana pelvis bone ũguo ihĩndĩ rĩrĩ rĩo nĩrĩo mũndũ aikaragĩra na especially kahĩndĩ karĩa gathĩ harĩa getagwo ga sacrum rĩu nĩ ũraimagine mũndũ atarĩ na soft tissue rĩ
na muscles ici cia guikara thi ri no me ungiikarira ihinde mundu atari na nyama njiganu no ukorwo kigwa ruo o tondu tu aguikara thi kana ona to ruo ruika onogie na kironda kiu gikuhiriria ihinde muno ni tondu wa pressure ni tondu wa ihinde riri na kindu kiria guikarire ri ni kuhaniririe muno oguo muscles ni njega ni tethagia kindu gitagwo charity no ndikwaria muno ni tondu wa cushioning Dr. Shege, don't want make me laugh tondu riri ko tukahoya Ngai nyama nyingi nyama nyingi ti ugwati ni njega kindu kiru ni maguta maingi kindu kire gitari kigane maguta maingi maguta maingi nimo matari mega tondu maguta maingi nimo marehaga ma complication ino subcutaneous riu yendaga gakorwo eho na Ngai amiumbite korwo eho no ikorwo eho kanini na nikiona taru tugika operation ri gitua guthinja ni kuona ngothi ni ndungu na wauma hau ri muscles ni ukoragwo ndungu muno ningi ukira icio ingi ciothe no ungikora mundu uria hihi wina maguta maingi ni ugukora ringi hihi ria ya maguta ri guoko gwakwa ni kuraingira hau thiini ria ya maguta tondu wa maguta uria me maingi ugakora macio ti mega ni tondu wa complication iria ingi cingikorwo igiuka na ndireuga ati gutunguha ni gukorwo mundu na maguta aca mundu no akorwo ni mutungu ena hinya biu no ndari na maguta macio maingi ni tondu ni ekaga exercises ni amekaga joints moving oguo soft tissue ni kindu very important kumenyerera ihindi nigetha ihindi ritikae kugia na thina wa murimu uria witagwo osteomyelitis ni tondu hindi ria mundu agia na injury na nikio gwenda andu aitu mamenya ati kuira nguraro ni kuimbiro ugo mundu ni akoraga hihi ni wa thesho ni mucumari na wa thesho ni mucumari ri ukaga guthii kwi ndagitari handu hau tondu ni soft tissue yatuika injured na ringi ona ihindi ritina kinyirirwo ni mucumari ucio no mucumari no watulikania ngothi watulikania maguta na watulikania maso watulikania nyama handu hau hajagia gutogota ni tondu waki wa mbere mucumari ucio wina bacteria wa keri mucumari ucio ni uthecire kiga kiu turauga gigwitwo ngothi gigwitwo maso gigwitwo maguta oguo riu kwajia gutogota ri na hajia kugia na infection yo ni spreadaga ngothi ni yo yothe no kaga kindu gitagwo cellulitis na ru cellulitis ugakorwo ni murimu muru ni tondu cellulitis ingiaga guthondekwo ni ukoraga ni ya spread na no umetu ni mucumari uguthecire kuguru no wage na infection iguka ya batete ginya ikinyirire ngothi fiur ginya na maso na yakinya kuri maso ngothi ni infection no ngothi ni itagwo cellulitis thiini wa maso itagwo myositis wewe na yagia mahira thiini wa maso mayo gindura kigwa ni mayo ni maso igatuika myositis nio ndradika haha myositis inflammation ya muscles ni myositis no agia yathi the wa muscles ri igakirira ginya iria iguru wa muscle ni rikoragwo na ria itagwo fascia uguo fascia yatuika infected riu fascia ni kiria kigayanagia muscle na muscle taru muscle cia haha mbere ri nicio cietagwo anterior compartment na cia mwena ni hari kindu kiria kigayanĩtie maso cia haha mbere na cia mwena iyo itagwo fascia mundu agena infection iyo ya fascia iyo ugie na fasciitis nikio mwita plantar fasciitis exactly no yo riu ni tofauti ndio ti infection iyo no kuiba ugie na necrotizing fasciitis necrotizing ni kuga ni infection ya nene hapio na infection iyo no ya bate ginya ikinyenda riu ukore riu no githie guthinjo ukwamburanio ginya nda nigetha infection iyo ituike controlled na thina umire o kuthecwo ni kamucumari waga guthie kuona ndagitari nigetha kuhe appropriate antibiotics no githecwo na cindano ya tetanus na kironda kiu githambio nigetha kugiriria infection iyo guthie na mbere oguo no yegirehe osteomyelitis uria ugire ni tondu haria infection ino yathie thiini na yakinyira ihindi ria tuika infected riu hau niyo tukuga ni osteomyelitis so would you advise mundu
agĩa na ĩni gũthecwo gũtihio nĩ kĩndũ ras kana kĩ tũthecwo cindano ya tetanus? No nginya na nĩ harĩ recommendations ona iria cikoragwo cia thirikari aikorwo hihi rĩngĩ hihi nĩ ũhetwo mwana ica ikuhĩ kana ũkoretwo nĩ thecetwo cindano ya tetanus within the mĩaka 10 mĩthiru hi wahota kwĩrwo ndũgũtinda ũgĩthecwo tetanus. No thĩna ndũkoragwo ũrĩ o tetanus ika, nĩ ũkoragwo na bacteria. Ririkana njugire environment ĩno itũ ihũrĩtwo nĩ bacteria. No bacteria ici ciĩna njarĩ itiragũthumbũra kana itirakũrehera thĩna. No bacteria icio ciaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, na ta rĩu bacteria ĩrĩa ĩkoragwo rĩera-inĩ mũno na ĩgakora haha ngothi-inĩ ya igũrũ rĩ, ĩtagwo Staphylococcus aureus. Na bacteria ĩtagwo Staphylococcus aureus ĩyo nĩyo namba ĩmwe kũrehe mũrimũ ũcio wĩtagwo osteomyelitis. No wona rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na thĩna, hĩndĩ ĩrĩa ngothi yaku ĩ sawa, bacteria ndĩrakinyĩra ihĩndĩ. No rĩrĩa soft tissue ciagĩa na injury na rĩakinyĩrĩra ihĩndĩ, rĩu ihĩndĩ nĩ koragwo rĩ na ũgwati wa kũnyitwo nĩ bacteria ĩtagwo Staphylococcus aureus na mũndũ akagĩa na osteomyelitis. Ũguo kũgĩa na injury ya soft tissue gũgatũma ona ihĩndĩ rĩo rĩenyewe likatuĩka nĩ rĩakũbutha na nĩ handũ hambĩrĩirie ona nguraro cia soft tissue. Na rithathi nayo ĩna bacteria. Rithathi nayo ĩna bacteria. No rĩu ũhoro wa rithathi nĩ ũkoragwo wĩ tofauti hanini. Wa mbere rithathi tũkĩarĩrie rithathi tondũ nĩ topic ĩkĩrĩ kuo. Rithathi rĩu ona ciana nĩ cionete. Nĩ topic ĩkĩrĩ kuo kahinda gaka. Wa mbere rithathi nĩ yumaga na hinya mũingĩ mũno na nĩ ũtwĩtaga dissipated energy, very high energy. Nĩ tondũ wa velocity. Nĩ twakiririkana energy ũgĩthoma physics rĩ, energy ĩkoragwo ĩkĩ energy tadirikanie mwarimũ. Ũguo nĩ tũrarora mass ya kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na speed kana velocity nĩgetha ĩtũhe energy kana work done. Work done is equal to mass multiplied by velocity. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rithathi yathi nĩ rathiĩ na speed mũno, speed nĩyo twĩtaga velocity. Ũguo handũ harĩa yagera ithiaga itũrĩkanĩtie soft tissue ĩgathũkangia soft tissue na njĩra nene na ĩkoragwo na maũndũ merĩ rithathi. He harĩa yaingĩrĩra hau niho tugaga the entry point, nĩ yathũkangia ciĩga hau na ĩrohĩtia ĩkĩhutie mũkiha wa thakame. Mũndũ ona no akue nĩ tondũ wa kuura thakame. Ĩrohĩtia ĩhutie nerve, ta nerve ĩrĩa nene thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, Wambũi ũrarikana ũrĩa ĩtagwo nerve ĩrĩa nene thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, sciatic nerve. Thank you very much. Sciatic nerve. Wagĩa na thĩna wa sciatica ya sciatic nĩ gwĩtagwo sciatica. Rithathi ĩno ĩgũthe mũkiha ũcio wa nerve wĩtagwo sciatic nerve, kũgũrũ kũu nĩ gwatuĩka paralyzed. Ũguo hena entry point na hena exit point. Ũguo tũkoraga harĩa yaingĩrĩra rĩ, karonda gakoragwo ge kanini, no exit kĩronda nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩnene. Nĩ tondũ rĩu yumaga ĩtambũrangĩte ciĩga harĩa yagerera. Ũguo hĩndĩ ciothe mũndũ na soft tissue injuries na ihĩndĩ nĩ riunĩku kana wĩna fracture, iyo nĩyo twĩtaga classification. Na classification niyo mũno tũmĩtaga Gustilo-Anderson classification. Gustilo-Anderson. Kana just simply classification. Wewe mũngĩthoma na mũndũ kĩrathi no tũmĩingatwo nĩ kũhĩga, especially physics. Ndeciragia nĩ physics no nĩ ndona shadow. Na korwo he kĩndũ ndĩriraga nĩ kuoya physics karekia biology no Ngai arĩ muoyo. So no njĩra aciari mũciĩ atĩrĩrĩ kana students ndũga choose subject tondũ nĩ ũmĩhĩtũkaga. No. Tondũ guo nĩguo arimũ matũhĩngĩcaga. Tondũ rĩu no amenya mwarimũ tũtiamenyete atĩrĩrĩ marenda arigie nawe tondũ nĩ ũhĩtũkaga nĩgetha no subject yake nĩ arahĩtũkithia andũ nĩgetha aganwo harĩa nĩ senior teacher. No anyita as much as nĩ akũnyitithia subject tondũ nĩ ũmĩhĩtũkaga rĩ, but you can be passing a subject but you don't understand it. Correct. So no ngoro ndahĩtũka physics, no understanding yako ya biology no ngĩmĩrora ona thaa ici tũkoragwo haha na inyuĩ rĩ, it was more deeper and better gukira physics. Niĩ no nyende ciana itika ona gwaku Dr. Shege tika gucagurira mwana subject ati onera mahituka no makorwo ni maramahituka but they don't understand it. Correct. Nema break wage cineiyaga mathaa maitu nitigo daitari wage cineiyaga mathaa neiyaga kaigire nitoguka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ koguo ndũgathiĩ haraya.
ikishirikiana na Inoro FM inakuletea roadshow moto ya Jipange na View Sasa Mashinani kuanzia Jumatano tarehe 15 hadi Jumamosi tarehe 18 mwezi huu. Tumejipanga kukuburudisha na kukupa nafasi ya kujishindia zawadi kemkem na mamilioni ya pesa, 50,000 kila siku, 500 kila wiki na grand prize ya shilingi milioni 2. Tunaanza safari tarehe 15 kutoka Flyover kuelekea Javine, Injinia, Mawingu, Meharate, Wajohi hadi Olkalao. Tarehe 16 ni Nyahururu, Kiamaina, maili 7 kwa Wajiko, Kanga, Mudhengera, Karandi, Tandare, Kenaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti na Oljabed. Tarehe 17 Mairoinya, Wakungu, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara na Romoru na Nyuki, Chaka hadi Mwiga. Na tarehe 18 ni Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kerugoya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano hadi Nairobi. Usikose burudani safi kutoka kwa wasanii Tony Young na Joyce wa Mama na watangazaji wako wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuibomo Kodino, Jonato Gekonyore na Kemiti wa Getau. Ni wakati wa kujipanga, kuburudika na kushinda. Jipange na View Sasa Mashinani na Inoro FM. Goko nekuo. Rete sembereria. Ai. Liyare undiraria njanjoro ndani. Tora nyuma murefu. Yeni. Muthe hewira muthe ona niwe huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie hari atumia thiini wa thi na o mwaka mweri wa 10 niguo turongoragiria murimu uyu thi yothe. Muthenya wa rucio tariki 14 wa 10 mweri uyu tabarira-ini ya uria ndagitari turarongoreria ndereti ya murimu wa kansa ya nyondo. Kansa ya nyondo irehagwo niki na nowe ugwatine wa kunyitwo niguo. Nyitanira na Wambui wa Muturi mena ndagitari Eric Hongo tutaukirwo maingi megie murimu wa kansa ya nyondo. Ndukahitukwo ni tabarira ino ya mwanya dinasara cia hwaini irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Mubunge wa Mukurwe-ini John Kagucia ni aramenyithia a Kenya othe ati Mukurwe-ini KMTC ni thiete kuhingura mirango tariki 21 mweri wa 10. Kothi iria iraheanwo tha ici ni health assistant, kothi iria iratwara andu kuruta wira mabũrũri ma nanja na orthopedic trauma and medicine. Kothi ingĩ nyingĩ ta nursing na pharmacy ni ikwambĩrĩria ica ikuhĩ. Arutwo othe a Mukurwe-ini na Kenya yothe ni marorio meyandĩkithie week ino itanathira tugucie Mukurwe-ini na Kagucia. Wĩra nĩ hinyo. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. migundo na yanyiha teknolojia no irathiikite atia ithiite na mbere koguo kamugura kau kanini wina kori ni ukuhota gukurithiria ng'ombe ni ukuhota gukurithiria tuguku tunini. Ngurwe ugwa andu moigaga ati ni endete giko, ngurwe ndiendete giko. Kiugo kia ngurwe kiagirwo ni gukorwo always githeru na mai me matheru na irio iria ciarĩo utuku ikahatwo igateo icio. Natasha Kereria
na kile gicunjĩ gĩa gatatũ nĩ ndĩkwĩra kĩrĩa gĩthekagia mwĩroreri behind the scenes na nĩ wega bathĩ tũtibatiĩ gũthomithia andũ tũmboekete nĩguo ndũ nĩ sciences nĩ nditũ nĩ ũkora andũ nĩ macũngire no rĩu tũngĩma twaraga hapa na pale magakena no nĩ twarĩkana tũtigacoke kũcagũrithia ciana subject na passing they can pass but let them understand na passion the passion. Yeah, that's another thing. That's another thing. Mwana urona nĩerirĩirie gwĩka na kwenda kwĩrutĩra ndako nĩ arahĩtũka ciothe nĩma ũmwĩre hĩ tondũ wahĩtũka ciothe rĩ tarĩu he mwĩrĩ twathomaga nake university bring it on na gĩthoma medicine nĩ tondũ nĩ akĩhĩtũkĩte arĩ na good no arĩkia guthoma medicine 6 years ndakuonera itino na itoe story good 6 years acokire akĩra baba wao thank you na wĩrĩtwo ciarĩ mũhĩndĩ acokire akĩra baba wao niĩ passion yakwa in business agĩcoka university mĩaka ĩna agĩthoma Bachelor of Commerce rĩu ũguo passion akĩrĩa mũndũ arenda mwana arenda rĩ deke apasuke tondũ kĩu nĩkĩo kĩngĩmũteithia tondũ areka ũrĩa endete so tũthiĩ na mbere pelvis nĩ twamirora watwĩra mũndũ akorwo na njikarĩro njega na kana nyama nĩ njega tũtigacoke kũmena nyama muscles nĩ njega good tondũ hena function icio tugire tarĩu rĩ tũke handũ nĩ twahutia fima nĩ ndĩrarora nĩ tũhutirie brain haha ndĩramenya tũkuoya mũthenya ũngĩ mũgima ũciĩtaga clavicle nĩ gũkũ clavicle nĩ haha collarbone hĩndĩ ĩrĩa kora nĩyo rĩtagwo clavicle na haha hetagwo wrist kana ngũheta atĩa na Gĩkũyũ no haha nĩho wrist joint na hena mahĩndĩ maingĩ mũno haha hena mahĩndĩ maingĩ mũno hena layers ta igĩrĩ cia mahĩndĩ manana na mangĩ manana na maya mothe ma guoko tarĩu ithia Gĩkũyũ nĩ ũkoraga maita maingĩ ndĩmambĩrĩirie ndikakĩorote Gĩkũyũ ndĩmambĩrĩirie tũkorwo tũrathimitwo na nyama ya rĩrĩ no na kuma haha kĩgokora gũka kĩande atumia aingĩ a Gĩkũyũ ngĩtũrora haha we are blessed nyama ĩno he kĩndũ irigagĩrĩria nyama ĩyo nĩ ĩteithagĩrĩria kũmenyerera wa mbere ihĩndĩ rĩrĩa rĩ hau ihĩndĩ rĩrĩa rĩtagwo humerus wa kerĩ mĩkiha ya thakame na mĩkiha ya nerves igereire thĩinĩ wa muscles icio no nĩ wauga yes kũrathimwo no hakorwo ti muscle nyingĩ ikorwo nĩ maguta na rĩu macio nĩmo ndĩrauga matingĩkorwo me mega mũno angĩkorwo nĩ maguta harĩ ũngĩ rĩ na kiro nĩ ciagwa rĩ ũgakora rũa rwa mũndũ kana ngothi ya mũndũ nĩ ĩreka atĩa nĩ ĩrasag kana nĩ ĩracuha nĩkĩo kiugo kĩa gũkakora ngothi ĩyo nĩ ĩracuha nĩ tondũ ngothi ĩyo nĩ ĩrakunĩkĩte kahinda kanene ĩgakorwo nĩ ĩkunĩkĩte maguta gĩkũmba kĩnene oguo exercises na nĩguo tugaga no nginya mũndũ thĩinĩ wa maũndũ marĩa maothe wĩkaga nĩ ũthiaga wĩra nĩma kũrĩ arĩa marathoma nĩma na nĩkĩo gũkoragwo na programs cia cukuru nĩ gũkoragwo na programs cia physical education PE both primary na secondary na university noguo no kũrĩ mathako ũguo nawe mũndũ mũgima nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ wa program yaku mũtũrĩre waku nĩma nĩ ũraruta wĩra no hena PE hakorwo he ihinda rĩrĩa ũtengete kana ihinda rĩrĩa ũcagũrĩte rĩa gwĩka mazoezi ma mwĩrĩ waku na rĩu arĩa magĩkoragwo na mũnyaka mũno hihi nĩ ta aciari aitũ kana arĩa mararuta mawĩra mao mĩgũnda-inĩ na nĩ gũkorwo acio nĩ marecukumithania kana hihi ta andũ arĩa hihi me kũrĩa kware-inĩ ũcio mũndũ tũgĩka operation nĩ ũkoraga warenga watema ũguo ngothi wakora nĩ epidermis na dermis na waga kaguta ona kanini nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa akoragwo akĩruta ndũngĩmwĩtĩkĩria maguta kwa accumulate maya ma ndagĩtarĩ no menya rĩu no tũkĩone ta arĩa atumia twakĩonera ndũreke tũgũkorwo nawe mwĩna athuri arĩa angĩ welcome to the world wambũi-inĩ githĩ ndieyuga yes so tũke haha hanyu no menya at least ithuĩ atumia tumbo nĩ tũkorwo tũhetwo excuse but magũkũ nĩ tũkweheria mwĩroreri na gwĩka exercises hau nĩho ngwendaga kuga exercises nĩ very important nĩ tondũ exercise nĩ iteithagĩrĩria nginya muscles icio igakorwo ciĩ strong wa mbere wa kerĩ gũshed off maguta macio na toning ya muscles na maguta gwĩka atĩa kũnyiha haya woka haha harĩ athuri rĩ
itagwo muno thiro citagwo undu citagwo maguta manda na metagwo omentum. Yes. Omentum. Ugo maguta maka accumulate haha nda wakora riu nda ni gicuhire ogucuha ni tondu wa maguta macio metagwo omentum. Na rwa nda rukahutha ni tondu wa maguta macio korwo me maingi no ndo cio to mwega ni gukwenda mundu agakorwo ni ureka exercises ogwo exercise mwena omwe to atumia aika kana airitu ni both gender gukorwo twi fit, physically fit nikio tindaga tukiuga atirire wa boy keep your joints moving nigetha mwiri waku wothe ukorwo we balanced. Na ndirauga ati gukorwo mundu mutungu ti gukorwo we fit hau ni gwira andu mamenye wega tondu hota gukorwo we mutungu but you're very fit. Ni soft tissue injuries he mahindi hubirite kana ni hari pelvic tuhutirie ndiriko da ni hari soft tissue eho na ni ndirauga hari kini hari ruwa na ni hari maguta macio na ni hari iyo no da muno ri ndikimenyereire vital ile citagwo vital organs na riu vital organs ni ta higo ini arwariugo maundu macio pancreas maundu macio mothe ogwo ngigia na soft tissue injury ya nda ni ukora ni uragia na thina tocio na thina tomo munene muno witagwo peritonitis ni tondu thutha wa rwanda na kana maguta manda hau thiini ni hari kindu gitagwo peritoneum. Peritoneum ni karuwa kare riu gakoragwo gakunikite indo icio tureta vital organs mani higo ogwo na peritoneum igituika infected niyo mundu agia na kindu gitagwo peritonitis na ucio rio koragwo na uyo thina munene na emergency to no nginya mundu atwarwo thieta nigetha uthambio karuwa kau gathambio nigetha kurigiriria bacteria ku multiply muno na kugia na kindu gitagwo sepsis kana ukorwo infection overwhelming. Ogwo soft tissue ni kundu kuingi thiini wa mwiri wa mundu cingituika injured no ru ni tondu ukiugire passion yako na noma thiini wa mahindi ogwo thiini wa mahindi ona kwa ni kwari na tupikia mahindi eika but then you've done PhD ya mahindi ni ya spine masters in orthopedic surgery ngacoka ngeka kindu gitagwo fellowship kana riu fellowship in spine you mean surgery. I'm seated with a fellow oh my goodness so but we say yeah atirire like ogethi shukuru korea wasubukie no wazerire ogethoma ginya form 4 very ogethi university ko Moi University all the way Eldoret yes Gimako na first class honors medicine classification na pass mark ya ikoragwo ire iguru ta ne joe degree cigire pass mark ya ikoragwo 40% no medicine pass mark ikoragwo 50% 60 leo mira 60 ikoragwo 50% kai murago ithirio asha itulite 50% ogwo ogigia ogigwa below Eugene ni mari classification no pass mark no 40%. Ogwo leo gutikoragwo na doctors first class kana second class asha. Leo no ginya uhituke no gie 50% in all the subjects. Kogo dagitari turona tutika mudharau. Ona wa medical center. Ona medical center. Ito osho medical center ni general practitioner na general practitioner ni athomete kindu gitagwo Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. Ni ikoragwo na abbreviation citagwo MBCHB. Ogwo ni hakoragwo ni degree imwe no ikoragwo ekuite igiri. No still pass mark no area 50. Ikoragwo na part iyo itagwo Bachelor of Medicine na Bachelor of Surgery. Riu wona warikie ori mundu niguo coka ugathi ugeka internship. Riu warikie hau ri ukithiekia Moi University. Ukihituka na BSc. Ukihituka na MBCHB. Wekire riu 2 in 1 MBCHB. That is Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery. In one 2 in 1 6 years. Kuma ko ure mundu ageka mwaka omwe wa internship na kwa kugethi internship ko thifitari witagwo Kijabe riu no nginya rukorwo under supervision a whole 1 year na bado no eka mundu no eka assessment no nginya uhituke na ungigwa ndungigithie na mbere go practice medicine ni kumania na hauri tigore mundu agicoka gweka kindu gitagwo specialization kana ugathie gweka masters hari area uraigwa wina passion nduo ugithie gweka mahindi of course without masters in orthopedic surgery ugithie College of Surgeons of East Central and Southern Africa. Dr. Shege twire kaundu kangi you such a motivation okay na nigatho na hari ono hosho wa motivation mentorship na mentorship and it is not wasting
mentorship is very important. Ona ni moragie ha magatwira tira ndagitari ucio twire ingitua gutuika ta kingika ki na ntondu ona tariu Kenai ri ni akona trainees tariu ni hakoragwo na ndagitari aria ndirabundithia tariu aria mareka masters ni mokaga hau na makaruta wira nani mone uria turaruta wira ugo hena madagitari kadhaa na ni mentorship ni kindu kia bata nigetha tuthio na mbere na ni tondu actually ugo niguo tungihota gwika tondu riu o uria turathi tunyitanire ri na waya nini ni meguka na mena another form of thinking nigetha tuhote ku improve healthcare kana health system tondu na system ikaragwo igicenjagia uria ndathinjanaga miaka 10 mithururi ni urakora hena ngurani na uria turathinjana umuthi taru hindu ithu itu tugithoma kiria mass communication and media studies tondu media is not only it is studies it's like another science tondu you need to have public relations you have psychology kumenya kudeal na andu public relations teteru ndagitari ukihangu furire tuga ihende ria fima niki no ukereke so we are taught it's a science actually it go media science you know that's degree teta okay media science that is it because it's a science in yani arts but it's also a science in so much kumenya psychology adu ndagitari shege ko ngamenya damu no koguo ngumuhandu ndikumwaririo tondu ndrona ndegucokia kiuria you know all that science no mundu no ne tari kuikara thi but if by then ithu ntokuria social media teno ikuria ati mundu arere ko TikTok re we could have been far na guona inyo no mukorete telemedicine mutiaberirie nayo umarigitare marathoma tha icigithe matironi murarie na lecturer kwa Egypt araguthomithia we Kenya so innovations kwa shokia gado tobe tomokire githomo gitu kia muthenya wa umuthi githomo kia umuthi tukoragwo turigicirio ni bacteria itari njega na ngothi niyo irigagiriria bacteria icio gutonya mwiri ugitihio na wone ihinde ni rionekana ni wagirire ni kuona ndagitari oro narua amu ici ni maundu mamwe maria twitaga emergencies tobo ukoragwo rigicirio ni ndame ithatu iria ni cia kumigitira ona kugitira tobo kumana na nguraro na matihia mahindi makoragwo muoyo na matwaragirwo irio ni nyama iria ikoragwo imarigiceirie Dr. Shege turirika ni kure tugikora no mugore kuria Kenai kuria Thika koragwo nyumba itagwo Maisha Height haria second floor ugoka kuni ukora Kenai Orthopedic and Spine Center na ni tugugutungatira kana kuria Kijabe kana Thika level 5 that's good na wathi kuguo thio kamageithia tukibiriria ha tugire atiriri let the doctors be reachable tugire makoro me reachable na makoro marakinyira arwaru sehemu ngorani let the doctors do the walking also walking reachable and mobility ya marigitari nitoshokia gatho muno soft tissues injuries dinaigwa tayathira ni tondu ni guimaginaga twina mahindi ta macio ahutia mere fima na twabiririe na skull no ni guimaginaga nginya ta gukugu maybe guoko still ihederere ria haha tibia ria iru haha thutha ni riri kurigi tutanahutia so next time tukahutia na kiade na gathungwa tukahutia mariku neema kiade ria gathungwa ona foot there are so soft tissue injuries tondu mwiri wothe ri mahindi makavite kana mahindi mamenyereirwo na magakunikwo ni soft tissue injuries na niguo tukuga nigetha taru tukuroraga nguraro cia soft tissue injuries ne muraru ni agirwo kumenya kana mwiroreri hindi iria waguthwo wona hau ni hatu nihirira ni hatuika red kana ni hatemwo ni haura thakame kana ni watemwo undu ihindi rironekana no nginya uthie kwi ndagitari ndoro na tutina hota kuhutia mirigitire ya soft tissue injuries iria koragwo ni mirigitire ngurani ringi no ukore soft tissue ni yatuika ni yaguthwo muno na twagwika kindu gitagwo skin graft uguo ni kuga ona tutingihota kurikia mirigitire ya soft tissues umuthi kana yani ona kono twahutia tutingiharikia topic ya soft tissues umuthi ni topic nene no tukihutie mirigitire ya soft tissue injuries ndukurimihutia nigetha tuone uria skin graft ikagwo uria muscle flap uria ringi tugethaga nyama tukagetha haha tugatwara haha yo ni witagwo muscle flap uria twikaga kindu gigwitwo infection cia kudeal na infection cia soft tissue injuries uguo ni topic
wide muno. Good. Thank you so much. Na topic 2 ni tugukorwo nayo ya soft tissues injuries part 2. Kabere na uguo mahende maciende uguo ndagitari go matuthungwo mana gukugwo thutha na haha thutha wa muthirimo icio ciothe nigetha nginya tukarora mirigitire ugima mwega mwire ni kirathimo tukuhutagirio ro hanini no at least riu ni wagia na kiu na no waigua ati ungigathecwo handu ndagitari akwira ndukana mairirie tondu no one wathecwo nyama no nyama yo gucoketwa exams nginya mahende-ini makurehere thina thutha mutheri ndaigua atwira ugathi ugathecwo cindano ya tetanus. Asanti ugima mwega wa mwire nginya wa mahinde ni kirathimo winaguo karirikanaga kwira mwathani asanti na tugaga keep your joints moving. Good. Bye bye. Bye bye.